Cia kwambo atumwa 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
kia mai mao akiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thi uthamaki ni wa iguru Jerusalemu njeru urathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Mwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani
ciothe o hamwe na ciari akwa inengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yũgocithagia Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, tũkehokerwo gũkorwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Tũkehokerwo ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona ũrĩ bũrũri-inĩ wa nanja, ona ũrĩ o itũũra rĩrĩa ũrĩ, tũkehokerwo gũkorwo tũnyitanĩire wega na nĩgetha wĩra wa Ngai witũ ũrũgame. Mwathani arogocwo. Nĩ wega na ũtugi wa Ngai ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ, bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, na kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetwo Bishop John Gĩthire na ndĩ haha ndĩ na thayũ wa Mwathani na ndĩ na gĩkeno kĩa Jesũ witũ, na honoketio nĩ ũrĩa wakuire mũtharaba igũrũ, ngakena na ngamenya ũira wakwa no ũrĩtorania na wĩra wakwa no ndĩrĩtoranĩrio nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ matindaga na stress, kũrĩ andũ matindaga na ruo ngoro, kũrĩ andũ matindaga na kĩeha, kũrĩ andũ moimagarire na matina succeed, mageciria rĩu nĩ hĩndĩ matiganĩirio nĩ Ngai, mageciria rĩu ona Ngai ũyũ tatarĩ kuo. Aca, gĩa na thayũ na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Ona hau ũkinyĩtie mũthenya wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, hau hatigarĩrĩire nĩ ũkuona guoko kwa Ngai na nĩ ũkuona hinya wa Ngai. Na ithuĩ gwitũ kũrĩa gũtukĩte, tondũ rĩu rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ makĩinũkire na mawabici nĩ mahingirwo, no manyinyi mũno matakĩrĩ mahinge, no manyinyi mũno marĩa makĩrutaga wĩra ũtukũ, ũigue ũiganĩire. Gũkiuga gũkĩerĩ, hinya na ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Thayũ ũyũ rĩrĩa twĩ naguo rĩ, tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Gĩkeno gĩkĩ rĩrĩa twĩ nakĩo rĩ, tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwambararia Ngai witũ
na tumucokerie ngatho. Bwana asifiwe sana. Ni kunenehia Ngai witũ na tuge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire, na nĩ njũĩ Ngai nĩ aiguaga na nĩ amũkagĩra magongona ma ngatho. Nĩ ũĩ ona gũkorwo wĩ muoyo, ona gũkorwo wĩ na gĩkeno kĩa Ngai, na gũkorwo wĩ na thayũ wa Ngai nĩ kĩama kĩnene mũno tũringĩirwo. Ona gũkorwo nĩ tuonana, wĩre Ngai nĩ mwĩhokeku, wĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ wa thayũ ũcio akũhete. Ngai mwene thayũ na mwene riri ona mwene gĩkeno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai ũikaranagia na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũgatũmenyerera ona ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa riri waku. Ũnene waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ na nĩ tũwonete. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũtigithũkania na maũru mothe marĩa mathugundĩtwo nĩ Shaitani. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono. Ngai wakwa mũnene wa nene nĩ ndakwĩnyihĩria na ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara na kũrĩa gũtatoragio nĩ ũru wa thĩ. Nĩ guoko kwa ũhotani nĩ tondũ nĩkuo Jesu Kristo ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana harĩ we nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere. Na Ngai wakwa mwathani wakwa, ciugo iria maria cia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, ciugo iria maria nĩ tondũ wa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ, ciamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ, no nena waku nĩ mũingĩ na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndakũnenehia mũno mwene thayũ na mwene gĩkeno. Ndakwĩnyihĩria mũno we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, we ũhotanaga mĩrimũ-inĩ na ũkahotana mathĩna-inĩ marĩa maikagio nĩ Shaitani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mĩtino-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Twagũcokeria ngatho Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ tũrakwĩra wĩ Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie na tũkũnenehie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na ingĩ irĩ gũkuhĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩre mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũratũrũĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa Shaitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cioho ici ũtuohorete. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ, ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ ũtorani ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo.
nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ, nĩ thengio nĩ tondũ athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩ tuonete wĩhokeku waku we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũtũtoranĩirie biacara-inĩ citũ, nĩ tuonete hinya waku. Nĩ ũtũtoranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe twĩtĩkĩtie mũno, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na tugĩte nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie na tugĩte wĩ mũhotani, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũtugi waku ũrĩa ũtuganaga naguo nĩ mũingĩ. Ũnene waku nĩ tũwonete Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, twakũhoya cokia mahoya maitũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũkĩmenya nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũhoti na nĩ maiyũrĩtwo nĩ hinya, na nĩ matũmenyereire Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, na nĩ ũkenaga ũkĩgocwo gũkũ mũhuro wa riũa na ũkĩambarario. Tũteithie tũhote gũkũgoca na kũinamĩrĩra mũno na kuga wĩ mũtheru na nĩwe mwene hinya. Nĩ thengio Roho mũtheru wa Ngai nĩ maũndũ marĩa tũrutĩte na ũtũthomithĩtie. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi waku reke ũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa matarĩ ũmenyo nĩ mekũgĩa na ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ na thayũ nĩ mekũgĩa thayũ. Na mĩnyororo yothe ya Saitani nĩ ĩgũtuangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maitũ nĩ ũmamũrĩte na ũkamatheria. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtheria. Meciria maitũ nĩ ũmatheretie mũno na nĩmĩ citũ nĩ ũcitheretie Ngai wa igũrũ. Tũkwario maũndũ mega marĩa moimanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio kĩgongona kĩama. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Ngai thayũ witũ, nĩ wega Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ harĩwe ũtukũ wa ũmũthĩ, twĩ harĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega. Tũrĩithie ona mahinda marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũkoma na tũkerigwo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona marĩa mothe marutagwo rĩrĩa kwĩ nduma. Tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, na tũgetigithũkania na maroho marĩa macangacangaga mahinda marĩa andũ makomete makerigwo. Maroho ma gũikio kuma kusimu magoka kũgia ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twamathĩrĩria gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho marĩa maikagĩria andũ aku moimĩte tũbũri-inĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, twamathĩrĩria makome na matikarahũke, nĩ tondũ kũriũka kwa andũ aku ti gũkinyu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe moru ma Saitani, na tũgetigithũkania na wĩra Saitani arutithagia andũ rĩrĩa makomete makerigwo. Angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ makĩrĩa na makĩnyua. Twĩtigithũkanĩtie na maruga ma ndaimono, twĩtigithũkanĩtie na nyama cia Saitani, twĩtigithũkanĩtie na irio cia ndaimono, tũgetigithũkania na ũnyui wa indo cia kũnyua wa ndaimono rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Twĩ moko-inĩ maku, we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ũtũũro witũ nĩ tondũ nĩwe twendete. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũĩ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Na twagũcokeria ngatho na tweiga moko-inĩ maku, tũmenyete mbara cia nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra, na ũru wothe wa Saitani ũrĩa arahũraga rĩrĩa kwagĩa nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra na nĩ ũtũhotanĩire. Na tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra kĩrĩndĩ kĩiguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake agĩũka agĩgũcaria agĩgũthambia na maithori akiuna cuba wake agĩkũhaka maguta agĩkũhura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete menyereirwo nĩ mwathani Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie yũgocithagia Ngai na kĩwendo nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu gũkũruta maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ nginya hau tũkinyĩte rĩ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai. nĩ wega nĩ ihinda rĩu Ngai akũhe na he rĩa kũmwambararia na kũmũgoca na kũmũkumia reke mwathani oke eke maũndũ manene thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe sana na ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ mũingĩ na nĩ wa kwĩhokeka kwĩhokwo na kwĩhokana nĩ twanyitanĩra
tahumburia thini wa ibuku ria kuguũrĩrio 2. Bwana asifiwe sana. Umuthi kwendaga twarie na twaririe uhoro wa ngoro ici citũ. Twambe tutige kuma nja na twambe twaririe meciria maya maitũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcukagĩra meciria maku nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ ũroraga ũguo meciria maku magacenjia? Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wĩcukagĩra ũhonokio-inĩ nĩ ũrĩkũ? Wĩ ũkĩũĩ kana nĩ ũrĩkĩtie 100% kana ndũrĩkĩtie? Andũ othe mangĩũrio rĩ, mangiuga nĩ ũrĩkĩtie. Ũngĩũrio rĩ, mangiuga nĩ marĩkĩtie. Andũ othe mangĩũrio mangiuga nĩ marĩkĩtie 100%. Mũndũ wothe angĩũrio rĩ, oigaga niĩ nĩ ngathiĩ igũrũ. Ona arĩa me irabu-inĩ rĩ, githĩ ndũigua makĩina rĩngĩ ngũmbũka nyume thĩ? Na hakinya nĩ gũkiuga mombũke makinye rĩera-inĩ rĩ, tondũ nĩ arĩu rĩ, matua kũmbũka makagwa. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo kana ũndũ ũrĩa ũrecukĩra nĩ ũrĩkũ? Tamba ũtigane na ũrĩa andũ moĩ rũgano rwaku. Ũndũ ũrĩa wĩ ũrecukĩra nĩ ũrĩkũ? Meciria maku marecukĩra atĩa? Ngoro yaku ĩrecuka atĩa? Mwĩrĩ ũcio waku ũrecuka atĩa? Wethukia wokĩra ũguo na warũgama ũguo rĩ, nĩ ũraigua mũrũ wa Ngai angĩũka ndagĩka-inĩ ĩno to ngĩthiĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa we ũngĩcukĩra nĩ ũrĩkũ? Ũhonokio-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Meciria-inĩ maku rĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩcukĩra nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ ũroraga ũguo wona gĩkahĩtũka gĩgathiĩ ũguo kahĩtũka ũgathũka meciria, ũkariganĩrwo uma kiugo-inĩ, uma ũhonokio-inĩ, wĩ mũhonoku? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩcukĩra we mwenyewe? Mbere ya tũgũcukĩire ithuĩ rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩcukĩra? Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ wonje wa Musa wa gũtondoira ndwagiririe akona Ngai, no nĩ watũmire agĩe na guoya, na guoya nĩ iherithia. Bwana asifiwe sana. Wonje wa Musa, Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩcukĩrwo nĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩ ũramenya wathe waku. Jesu angĩũka thaa ici no tũthiĩ? Jesu mũrũ wa Ngai angĩũka thaa ici no ũthiĩ? Wĩna marakara maya, wĩna kũhiũkĩrwo gũkũ, wĩna kũrakara na ihenya gũkũ, wĩna guoya na ngiraji ĩno rĩ, Jesu akĩgĩra kanitha ndagĩka-inĩ ĩno no ũthiĩ? Gwĩciria maũndũ matarĩ na kĩguni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũĩ nĩwona wonje ũcio waku hau ũrĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Niĩ ingĩmwĩra wakwa githĩ to mũgĩthekire? Niĩ ngĩgĩa na stress nĩ kũrĩa ndĩaga mũno, na stress no cia wĩra ũyũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Ũguo niĩ wakwa ti mũingĩ mũno. Amen. Ũndũ ũrĩa ũngĩcukĩra we nĩ ũrĩkũ? Ngai amũrathime mũno.
nĩ hĩndĩ no rari ũguo ndiĩ kana nĩramenya wĩ deliverance-inĩ ũtige gũcoka gũikara ũguo rĩ. Marakara nĩ mũtino na nĩ mehia. Wonje ũcio wĩnaguo nĩguo ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ maitũ ariũ na ithe witũ rĩ, na twĩ kĩgongona-inĩ rĩ, Bwana asifiwe sana, ĩna twĩ wĩra-inĩ wa Ngai na kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩohoranaga rĩ, wendi witũ rĩ akĩrĩ tũkona Ngai, akĩrĩ tũkona Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Na ngwĩraga mbere ya tũthiĩte na nja tũkamba kwĩyaka ithuĩ, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo. Rekei rĩu tũingĩre kiugo-inĩ. Ithaga rĩu wĩnarĩo no rĩgirie wone Ngai. Githĩ ndũkuona ihinda rĩa Musa gũkua rĩakinya nĩ akuire? No nĩ ũkũmenya Saitani arũgamire hau, mũraika wa Ngai akĩrũgama hau, tondũ mawathe maya twĩ namo rĩ nĩ tamo Musa arĩ namo. Mwathani arogocwo. Mathangania, nganja, thieya na mũhũthia, icio nĩ koburu cia Saitani. Bwana asifiwe sana. Mathangania, tondũ roho wa gũthangania onoroka nĩ tũrĩ thoma ũhoro wa spirit macio. Ngai witũ nĩ egũtũteithia ariũ na ithe witũ, ũrekagĩrĩrio kuma kusimu direct, maikie nganja, maikie gũthangania, maikĩrie roho wa gũthangania, andũ othe ũkona nĩ magũthanganĩria. Nganja cirekagĩrĩrio nĩ mũraika ũrĩa mũnene wa ndaimono. Thieya nĩ Saitani ũrehage we mwenyewe, na no horo ho gũtaumaga, na mũhũthia na kũira na kũnyarara. Na nĩ kũrĩ andũ manyararaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ona hunjia maikagĩrio roho wa kũnyarara, atĩ ũngĩheana ona kiugo haha ndingĩgĩsupport kana ndĩkĩnyite, tondũ ndĩrenda gũtuĩke no niĩ. Ũcio nĩ roho ũrĩa ũhũragwo na thĩnjĩri mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona mũndũ gwĩtwo Zekaria mahinda marĩa makinyire ma hĩndĩ ya ngwatanĩro ya afya, tondũ nĩ kũrĩ athĩnjĩri meyonaga no nĩ mĩtĩ macukaga, na nĩ gwakoragwo na wĩra mũritũ wa gwĩtheria na kwĩyamũrĩra Ngai. Mathi macuka mĩtĩ gũkamenyeka we nĩwe ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũthĩnjĩra Ngai, nĩwe ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũcinĩra Jehova ũbumba, nĩwe ũraingĩra harĩa kĩgongona-inĩ gũtũthaithanĩrĩra hĩndĩ ya ũngano mwamũre. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ kama spirit mothe mana ma ndaimono, ũmwe ũkoragwo wathĩrĩirio kũrĩ athĩnjĩri Ngai, no ũcio ũngĩ ũkoragwo wathĩrĩirio kũrĩ kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu mathangania na thieya na mũhũthia na nganja, icio nĩ thigari njũru mũno cia ũthamaki wa nduma, na ciĩ mbara all through. Matũraga mbara-inĩ, matũraga na mĩguĩ, matũraga na mĩguĩ. Na icio nĩcio ininaga kanitha wa Ngai, na nĩcio ininaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Tarĩu Musa ahũrĩtwo na roho wa nganja, nĩ ũramũtũma. Akorwo nĩ ngwenda ũnjĩre tũgũthiĩ nao, ningĩ ũcoke ũririkane kĩrĩma-inĩ oigire we ndangĩhota, nĩ atondoiraga. Ndũkanareke ũhorwo na roho wa kwĩira. Wĩ mũtungatĩri
wi mundu wa Ngai o uguo uhana ndukanahurwo na roho wa kwĩira kana kwĩnyarara, no ukuhingĩrĩrie kũingĩra State House. Mwathani arogocwo. Kwĩnyarara wonaga ta ũtakinyanĩrĩtie ithimi, wonaga ta ũtagĩrĩire, na nĩguo Musa enyararaga tondũ rĩu kũrĩa rĩ lugha ya kũrĩa ndiũĩ. Ndũkanenyarare na ndũkaneire na ndũkanemene. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũkaneire. Ĩnĩũĩ gũtirĩ handũ ndĩrageragia gwĩka research ya kũrĩa guothe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai atuĩkanĩirie nginya no nyite haha na macio nĩ maandĩko harĩa harĩ gĩthiri ngwĩraga nĩ gĩthiri wa Nding'ũri na harĩa harĩ maandĩko rĩ ngwĩraga nĩ maandĩko. Research yakwa ya ũhoro wa ũtungata wa Jesu Kristo mũhuro wa riũa kuma oima mũharatĩ, Jesu witũ ndathanganagia kũrĩa guothe ageragĩra. Athiĩ akora mũgũrũki rĩ ndamakagio nĩ ũgũrũki wake. Bwana asifiwe sana. Athiĩ akora mũgũrũki ndamakagio nĩ ũgũrũki wake. Nigetha kiugo kĩhinge, mũrũ wa mũndũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Na maroho maya nĩ mateaga andũ makamaruta mĩciĩ, magatwarwo gĩthaka metũrie na kũu gĩthaka. Jesu ũyũ Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie rĩ, noyo tũinamagĩrĩra rĩ, akagerera barabara-inĩ ĩno agakora ici nĩ ithua, ici nĩ itumumu, ndetigagĩra na ndakoragwo na roho wa nganja tondũ nĩamenyaga nganja nĩ mũthigari ũrĩkũ. Akanyita Bartimaeus akamũria ũkwenda gwĩke atĩa? Ngwenda onjoke kuona Mwathani ũyũ. Coka kuona na rũgendo rũgathiĩ na mbere. Gũtirĩ handũ atatuĩkanirie na gũtirĩ handũ hatakoragwo na mũthigari wa kuma kusimu. Bwana asifiwe sana. Akaingĩra iria-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 4:46 gũkagĩa thĩna iria-inĩ. Ndaramaka nĩ makũmbĩ ma maĩ, ndaramaka nĩ rũhuho, ndarĩ na nganja, netwo rĩ ndambire kwĩnogora. Hatiarĩ roho wa thiaya warĩho, nĩ gũkĩra na kwambararia moko makũmbĩ magathira. Jesu ũyũ tũraria ũhoro wake aikio kaburi-inĩ rĩ ndaikarire atoimĩte kuo, tondũ mũthigari wa thiaya rĩ no amumĩte thutha kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nganja rĩ ciatigirwo na thĩnjĩri Ngai na thigari na arĩa maiguĩte. Nĩo matigire marangĩirwo nĩ mũthigari ũcio wa nganja. Ai ndangĩriũka takĩrĩgĩte kũigua ũguo. Bwana asifiwe sana. Nowe ndarĩ thĩinĩ wa mũthigari-inĩ ũcio wa nganja. Amen. Onawe rĩ nĩ ũgũtuĩkania nganja-inĩ icio, rũmena-inĩ rũu, wonje-inĩ ũcio, wathe-inĩ ũcio nĩ ũgũtuĩkania, tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire rĩ atuĩkanirie guothe na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mũthigari wa nganja. Ona ũthamaki-inĩ, tarora ũthamaki-inĩ, ũthamaki-inĩ ũrĩa Musa oigaga ndiũĩ egũthiĩ kuuga atĩa rĩ, Jesu ndetigĩrire kũrũgama kũrĩ Herode, ndetigĩrire kũrũgama kũrĩ Pilato, ndetigĩrire kwaria ũhoro wa Kaisari. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra. Githĩ ndwagĩtaũkwo na wemenya, no nĩ wona ũrĩa ũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme, ũguo no ũtuĩkanie. Bwana asifiwe sana. Musa riboti yake yarĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ atondoiraga. Ũguo rĩ nĩ atondoiraga, ũguo ndangĩhota gũkinya gũthiĩ kũrutĩra Ngai wĩra tondũ nĩ atondoiraga na nĩ Ngai ũramũtũma. Mũthigari wa kwĩira, wa kwĩhũthia, wa kwĩnyarara akoragwo akumĩte thutha, ũguo ndũgetĩkĩre akume thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũrecukĩra, no kona atĩrĩrĩ niĩ rĩ
ona ndingĩhota gũthiĩ reke hũthĩre gĩtĩ gĩkĩ gũikarĩra gĩtĩ ta kĩrĩa bishop aikarĩire tondũ ndiũĩ kwaria ngũhunjia atĩa nĩ atĩa njũĩ. Ũkamenya na ũgataũkwo ũcio nĩ mũthigari ũrĩkũ, ũcio twerirwo nĩ mũthigari ũrĩkũ. Werwo hoithie rĩ, wainamĩrĩra rĩ kũigania na ndirĩ ndahoithia mbere ya andũ 5, ndirĩ ndahoithia mbere ya andũ 10, ũndũ ũcio ũgakũgia ndũkagiĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tarĩu rĩ, nĩ kũrĩ andũ macukagĩrwo ũhoro-inĩ wa iheo iria maheanaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ti inyuothe mũkoragwo mũrĩ ehokeku na ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na ũhoro wa kũruta sacrifices. Mũthigari ũrĩa ũrũgamaga rĩrĩa ũraruta na rĩrĩa ũratambũrũkia moko maku nĩ wa nganja. Hau wĩthũaga mũtwe njuĩrĩ ĩgaitĩka ona hahe koima kĩrĩa no ume tũbuĩ nĩ gwĩciria. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ marutaga indo ciao manyitĩte na guoko gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na thigari iria igiragia tũheane cikoragwo itũmĩtwo nĩ Saitani direct kũrĩ we nigetha ikũritũhĩrie rũgendo, tondũ Saitani nĩoĩ policy ya Ngai, nĩoĩ maandĩko ma Ngai ũrĩa moigĩte ũhoro wa kũruta na kũheana. Saitani nĩoĩ mothe. Na Saitani nĩoĩ atĩrĩrĩ, ũngĩturia ndu ũthaithe Ngai wĩ mũruti na wĩ mũheani, Ngai nĩ agũtũmagĩra araika agũkũrangĩra. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Kornelio. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mahetwo security ya igũrũ no me mũhuro wa riũa no matiũĩ. No ũheagwo security nĩ tondũ we wĩ performer wĩra-inĩ wa Ngai materially. Bwana asifiwe sana. Na nikio mũndũ ũgwĩtwo Kornelio ahingũrirwo maitho akĩrwo Kornelio kũheana gwaku, na akĩona mũraika agĩũka. Mũraika agĩtwarana nawe ndũrĩ kĩndũ kĩngĩgũkuhĩrĩria. Ona mũraika wa ũru rũgama mwena waku wa ũmotho ndangĩgũtoria. Bwana asifiwe sana. Thigari iria nditũ nĩcio tũtũmagĩrwo rĩrĩa tũraheana indo citũ nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ Saitani nĩoĩ thiri ya Ngai nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ndakwĩra nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahetwo security direct nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Akonekana ũyũ rĩ, ũyũ nĩ millionaire, ena mbeca nyingĩ. Ũyũ gũtirĩ ũruo no mũkũmũkora, tondũ akorwo nĩ ũruo no ũmwe wĩra wakwa nĩ warũgama kũrĩa Theophilus. Ngai agakũheithia security ya igũrũ mũno no ndũngĩmenya na ndũngĩtaũkwo. Mwathani arogocwo. Tondũ thigari ici ikoragwo iteng'enanĩtie na andũ arĩa me moko ma kĩrathimo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũngĩmenya na wĩtaũkwo, ũmenye na wĩtaũkwo, we ndũrabatara kũrangĩrwo, igũrũ nĩ rĩkũrangĩraga. Na reke ngwĩre gũtirangagĩrwo mũndũ mũthĩni, kũrangagĩrwo mũndũ wĩtũ indo na mũndũ mũheani. Acio nĩo mandĩkaga bodyguard. Ũngĩkorwo wĩ mũtongu ũthamaki-inĩ wa Ngai na kiugo, na ũkorwo wĩheani waku nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi ta wa Kornelio, ndũrabatara gũthiĩ gwĩtia security, yũkaga direct nigetha ũnyitangĩrĩre kĩrĩa gĩkĩa Ngai. Na nginya no kwĩte nĩ ũkoragwo ũkĩroi we, taririkana Dorcas, taririkana Tabitha. Ũyũ ndabatiĩ gũkua, ũyũ ndabatiĩ gũkua. Aragĩkua atĩa? Kathigari iria mũrangagĩra ciĩkũ? Nĩũĩ nĩ araika mambĩte gũthenga thĩinĩ wa Dorcas we. Bwana asifiwe sana. Saitani akĩhiũka ta rũgeni akĩhuria muoyo wa mwarĩ wa ithe witũ. Githĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Petro aheo ũhoro ũcio tondũ arĩ itũũra rĩu rĩa Jofa, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Andũ mamũteng'erera
makimwiroka kuria ni kwihire gutiari presence ya Ngai. Ugo ni kuga right kamatiari kuo tondu ko presence ya Ngai yari kuo Dorcas ndangiakuire. Kana ritwa riu gitaurwo nitakuga Tabitha. Bwana asifiwe sana, ndangiakuire. Ugo Saitani ni ahiukite ta ruheni. Mwathani arogocwo. No rigikorwo ihinda riake ti thiru ria gutungata tondu moko make ni marathimirwo kuruthi, ni marathimirwo mikuha, kibeti giake ni kiarathimirwo, akuaga ibeti nene ta ingi ciho nyonaga ikuitwo ni mutumia uyu wako gwitwo Reverend Rachel. Cihurite indo no cia mundu gwitwo Dorcas cihurite mauthi ma gutuma mabura na maciana cia ndigwa. Ndari kindu giake akuaga. Athiaga na kuugua gatinda kuria guothe kwethagio mauthi ma guoya wa ng'ondu. Ni muihuragia agitumaga mabura na agitwaragira atumia aria akuru tondu moko make mari marathime kuheana. Moko make mari marathime gutugana. Iguru rigicokia riri. Nigetha kirindi gitikie ni Ngai urangagira andu aria Ngai akoragwo ahete iheo cia kuheana na gutugana. Andu aingi makiheana gicunji gia 10 maheanaga nigetha matikabutwo wira. Matiheanaga ni tondu ni mendete. Nangĩ nĩ maheanaga tondu ni watho. Gwĩtigĩra watho wa Afarisai na andĩki marũa na haha ũnyite mũno. Nangĩ nĩ maheanaga ni tondu ni Ngai. Nangĩ nĩ magaga kũheana gĩthirĩ ndagatonge. Reverend ndagatonge. Mwathani arogocwo. Andũ me itũmi nyingĩ. Ũcio mwanake ndakĩoire mũno. Mwathani arogocwo. Ukehingĩrĩria kĩrathimo nĩ tondu wa meciria mathuku. Ukehingĩrĩria kĩrathimo nĩ tondu wa matua moru ma ngoro yaku tondu nĩ thigari na nĩ ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo. Nĩ kũrĩ angĩ marutaga makenete na makaigua mohoko ũndũ-inĩ ũcio. Na kũrĩ angĩ marutaga marakarĩte. Aya marutaga marakarĩte matirĩ riri wa Ngai ona mangĩruta. Tondu githithi giki giturite gikunjite gikona mikunjo 3 na ndini kigituma gikorwo iri 3 ndindona mundu ukiritie mikunjo 3 haha. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maundu tuingi muno turia turacukirwo tuteciragia ni mehia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra ni undu munyinyi muno we uracukirwo. Ni kuri andu angi nao meido nyingi muno na mena opportunity nyingi muno no matingi guteithio no ngitinda hau. Meciragio tongo cio ni wao ni uguthira. Nangi ni mari uru ati aguteithia ni ugutonga umukire. Ni kuri andu megithemba kiu. Ithina ndani kana yu akazi ni ruta wira gwa thirikari ukona ndangĩandĩkithia mundu nginya wao. Nigetha ndukahe kumukira. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu me opportunity nginyo na ya gutwara andu mabũrũri ma nanja. No ndangĩtwara mundu ndugoke umukire kana mundu ndagoke kumenya uria wikanagia. Nduri straight forward. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maundu tuingi muno turia tucukagirwo na ni tukugiria tuone Ngai. Na we ni ukoi, we ugikoi. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩhokeka nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Na ndakwĩra roho wa kũũma urekagiririo kuma kusimu kuri moko-ini ma andu aria arathimire kuheana. Acio mathiragwo nao ni maspe nawe ungitorania utumagirwo security kuma matu-ini. Ukihingwo uguo iguru rikona uria ni ahingwo Isawa tuma ndungata yakwa kuria. Na tigo uguo nona Petro ndangĩahoire Dorcas arugamite no nginya angĩambire guturia maru enyihirie uthamaki uria Dorcas atungataga naguo tondu ni wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No ririkane Anania
Petro aikarĩte gĩtĩ-inĩ ũguo, tondũ rĩarĩ rĩa mbere kwĩruta kũheana kanitha-inĩ. Anania Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ kĩheo, no nginya angĩaturirie maru athaithe Ngai, nĩgetha ĩkĩrwo nginya ciugo iria kũhũthĩra nĩ Roho Mũtheru, etane Tabitha, Dorokasi. Mũgambo ũcio ti mũndũ gwĩtwo Petro weikĩrire, nĩ Ngai ithe, nĩ igũrũ. Nake ũcio wakomete agĩũkĩra. Bwana asifiwe sana. Waya gũkorwo wĩhingagĩrĩria ũtugi wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka, na kũguũrĩrio igĩrĩ kamũra-inĩ gaka. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo wa mbere. Ona ndikwendaga gũkĩria hau, ngwenda gũkiugo gĩkĩ ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ tũrecukĩra. Atĩ Ngai angĩũka ndagĩka-inĩ ĩno no twage gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta ũhoro wa kũheana nĩ ũritũhagĩra andũ mũno. Ũhoro wa kũheana na ũhoro wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nĩ ũritũhagĩra andũ mũno. Bwana asifiwe sana. Naho nĩ ũkoraga ahunjia nĩ kũrĩ mangĩkũgio ũrwo nĩ thayũ. Halo? Uri okuo gwenda kũmenya ũrĩa hana mũcirika wakwa, ũcio nĩ mũcirika wakwa, gwenda gũkora ndĩrathiĩ gĩcagi-ĩ, gũthiĩ kuona mami-ĩ, nĩ ũkũndũmĩra cukari, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nginya thabuni wa gwĩthamba wa maitũ guo no ithuĩ tũrĩgũraga. Bwana asifiwe sana. Halo? Ndũraheo cia wĩra wa Ngai, ũraheo cia gwake mũciĩ. Mũtumia wakwa nĩ atukĩirwo nyina wa irimũ na ndiuma na mbeca cia nyeni-ĩ, rĩu ngwendaga gũkwĩrũria kana wĩna 50 ya nyeni. Ũcio mweherere na ũre mũthenya barigici, hatirĩ mwĩto wĩ hau. Mwathani arogocwo. Tiga nĩ ũtana wanyu na ũheani wanyu kũgweta tu nĩ tũrathiĩ kũhunjia Eldoret. George Kĩaria agacoka mũhuko, ũcio ũngĩ agacoka mũhuko, ũcio ũngĩ agacoka mũhuko. Tondũ nĩ mũramenya wĩra ũrĩa wathiĩ kũrutwo. No ũkaigua, halo, we, Mirika Gĩtaũ, ngũkũhũragĩra ngwĩre atĩrĩ, nĩ Christmas-ĩ, ndahe nguo ya Reverend ĩtarĩkĩte-ĩ, ĩtigĩtio kamisho na ndigĩtie 2,000, inũka tigana na kanitha ũcio. Bwana asifiwe sana. Batie kũmũkuithia mũrigo wa wĩra wa Ngai. Ndathiĩ gwaka Mombasa, ndathiĩ kũhunjia Eldoret, ndathiĩ kũhunjia Kawangware. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ haritũhagĩra na nĩ njũĩ mwanagerera hau. Halo? Nĩ wakĩmenya nĩ hĩndĩ tũragĩcokia thukuru na nĩ niĩ pastor waku? We! Haha no Ngai okire no ndĩrarĩrio nĩ Ngai nĩ egũkũhũthĩra-ĩ. Nĩ ũgũtũma cia school fees mwaka ũyũ. Ngai agũteithie, nĩ ndĩronetio hena njĩra ĩkũhingũka. We! Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ũracukĩrwo nĩ ũrĩkũ?
Ũndũ ũrĩa ũrecuka nĩ ũrĩkũ? Ũrecuka naguo nĩ ũrĩkũ ũtungata-inĩ wa Ngai? Ĩno ĩkĩre gĩkĩ. Ũgakoraga na warĩithi nginya kũgũra rangi ya iratũ makũgũithia acirika. No ma nĩ atĩrĩrĩ, indo ici nĩ ngae. Ũngĩkorwo nĩ ũkwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10-rĩ, wĩra wa Ngai ndũngĩrũgama. Nyũmba ya mũthĩnjĩri Ngai ndĩngĩikara ta kĩgĩgĩ angĩbanga angĩaga gũtuĩka mũndũ mũkoroku meciria-inĩ. Na inyuĩ mũgakĩhokeka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩcukĩra-rĩ, na ũndũ ũrĩa njiguaga wĩ thĩna-rĩ, nĩ ndikanakinye handũ nguithie kanitha wa Ngai mũrigo ũrĩa wĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Tondũ Paulo oigire atĩrĩrĩ, we arutaga wĩra na moko make nigetha ndakae kũnogia kanitha wa Ngai. Wĩra ũyũ tũraruta-rĩ, twandĩkĩtwo nĩ igũrũ, na igũrũ rĩticerithagĩria mĩcara. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Ngai. Ũtungata ũcio ũratungata ũrekereirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Biacara ĩyo ũigĩte, wabici ĩyo yaku ũigĩte, uhetwo nĩ Ngai ũmũgocithie nayo, wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Haleluya. Wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Ona kũrĩ wĩho watũgiĩte mũno na Reverend Lecho, atua kũinũkaga o mweri agatwĩra nĩ mũtungatĩri, agatũria kana nĩ tũkũmũhe mbeca cia shopping athiĩ akone mamu wao. Tukĩmwĩra ithuĩ tũtigũkua mũrigo wa family, reke tũkue mũrigo wa wĩra wa Ngai nigetha tũtuĩke andũ a kũhũthanĩria. Haleluya. Amwĩra ũguo agakũmena, ndegũkwarĩria, egũtinda akũirĩire ta nduma, ahana kamera ĩno, kwanja arabu nĩ mũirũ, nĩwana haha Sudani nĩ ya mũhuro kana nĩ ya itherero, oimĩte na hau. Rĩu ndũkĩrĩ wona kĩndũ kĩruta mũndũ mũirũ arakarĩte aimbĩte nĩ wa mũima kĩndũ. Ona kaba Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 kamũra-inĩ ka 4, ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra no atĩrĩ, githĩ ndwekĩra ũndũ ũrĩa ũgũcukĩrwo nĩ Roho wa Ngai hau, githĩ ndwamenya na nĩ wataũkwo. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrecuka naguo ũkamenya ũndũ ũyũ Mwathani angĩũka thingĩthiĩ? Ũndũ ũyũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agĩũka kũgĩra kanitha, mimi siwezi nikaenda. Ũguo nĩguo kanitha wa Ngai ũtariĩ, na nĩguo kanitha wa Ngai ũhana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, nĩ thengio Mwathani. Nĩ andũ aingĩ arĩa gwatuĩka nĩ arwaru, angĩ mena congestion, angĩ nĩ operation marekwo me theater, angĩ mena maruo mataramenyeka na mataraereweka. We ũhonanagia. We ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndarekereria hinya waku ũkinyĩrĩrie andũ aya me itanda-inĩ marwarĩte, marĩ mathibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ, ũtuĩke wa kũmahonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũiyũirwo nĩ hinya na ũiyũirwo nĩ ũtugi, reke ũtugi waku ũkinyĩrĩre ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu.
ona ciana nyinyi, aya makomete mathibitarĩ-inĩ na aya marĩ mĩciĩ-inĩ, na maya mothe nĩ ũmoĩ na ithuĩ nĩ twamamenya na nĩ twamataũkwo na twamamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria hinya waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kũhona na kuohorwo cioho ciothe cia ruo, cioho ciothe cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũtũhete Mwathani wa gwatha ndaimono, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We Ngai ũhonanagia mahonie no matoranĩrie, we Ngai ũhonanagia mahonie no mahonokie, nĩgetha bamenye ti itherũ wĩ Ngai. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi na ũhotani mũnene. Reke ũhotani waku wonekana itanda-inĩ ici athuri aya makomete na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Reke ũhonio waku makinyĩrĩre na wega waku maigane. Ĩkĩra kanitha waku hinya na njĩra ya ũira mwega na mũrũmu, ũira ũtarĩ wa ũhinga wa atĩ nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene. Nĩ njĩtĩkĩtie kũrĩ ũndũ weka na kũrĩ wĩra waruta na nĩ wahonania, nĩ wohorana mĩnyororo yothe ya ndaimono na mĩhĩndo yothe ya Saitani. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ruta wĩra nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, wa kuohorana, wa kũhonania, wa gwĩkĩra na hinya. Ithuĩ no kũgweta twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria na gũtwamũkĩria twakaya. Twakũhoya tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Twehitha guoko-inĩ gwaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njĩtĩkĩtie we nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ, na nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩwe ũgũtũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hinya wa gũtoorania ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai nĩguo ndathĩrĩria itanda-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgũtangĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa mũthuri waku, nĩ tondũ wa mũtumia waku, nĩ tondũ wa mwana waku. Ndũgũtangĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũhe thayũ ona amũhe gĩkeno, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na tũrĩa toranĩrie nĩ Ngai na tũrĩa horatanĩre nĩ Ngai. Rekei twĩhoke o thakame ya gatũrũme, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Iyo thakame nĩyo ĩgũtũtoranĩria na nĩyo ĩgũtũhe hinya maũndũ-inĩ mothe. Tũgũthoma kamũra-inĩ ga kana na ga gatano, ũikare nako. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere. Andũ aingĩ nĩ matigĩte wendo wa kĩambĩrĩria, andũ aingĩ nĩ matigĩte wendani ũrĩa marĩ naguo mbere wa wĩra wa Ngai. Andũ aingĩ nĩ matirikĩte wĩra wa Ngai, na Ngai witũ akũhe wendo wa wĩra wa Ngai. Na nĩ wega kũmwĩra ũrĩa kũrĩ. Ũguo wonaga tũigana haha tiguo twendete wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na wĩmenyerere, wĩmenyerere ũkorwo ndũrĩ wendo wa Ngai, korwo na wendo wa wĩra wa Ngai. Kamũra-inĩ ga gatano no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa, wĩrire ũcoke gwĩkaga maũndũ macio mbere, na waga ũguo nĩ ngũka kũrĩ we thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira. Haha ariũ na aarĩ a Ithe witũ hagũthengerio mĩtĩ itũ ya tawa, jihadhari sana, tondũ mwene ũhoti athengia mũtĩ wake wa tawa wa gũcuria tawa, Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ngakwĩra nĩkĩ kĩu, na nĩ ũgwati mũnene mũno.
nĩ ũhoro mũritũ mũno atĩ waga kwĩrira nĩ ũgũthengeria mũtĩ waku wa tawa. Menyerera, menyerera. Nikĩo ndĩrakwĩrire tũtigathame handũ haha narua, tũtigateng'ere. Na angĩkorwo mũtiraiganĩra rĩ, mũnjĩre. Akorwo nĩ mũraiganĩra mũnjĩre. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ wega tũthiĩ kahora kahora kahora, tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ marĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria, na tũthome kiugo gwa kiugo. Tũtirĩ na ihenya atĩ tũthome purururu tũgĩe ngumo, nĩ twathomire anga kĩyothe, nĩ tũthomete Bible yothe, aca. Tũthiĩ kahora kahora tũgĩteithagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ hitho iria ihithĩtwo ũhoro-inĩ ũyũ nĩ tũkũguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa, ũririkane kũu umĩte. Bwana asifiwe sana. Ũkagwa. Andũ aingĩ matirĩ na ruo rwa wĩra wa Ngai ũrĩa ũngĩciria. Andũ aingĩ matirĩ na mũrigo wa wĩra wa Ngai ũrĩa ũngĩciria. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo tũgũthiĩ kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũmaka ũiguĩte ũhoro wa gũthengerio mũtĩ wa tawa. Tondũ andũ aingĩ ona wona haha nĩ mathengeirio mĩtĩ ya tawa, no matitaũkagwo. No thutha wa gũthoma maũndũ maya mothe nĩ tũgũtaũkwo na tũmenye biũ nĩ tũthengeirio mũtĩ wa tawa. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ngwĩrire wambe wĩmenye ũndũ ũrĩa ũrecukĩra, ũndũ ũrĩa ũngĩgirio kona Ngai, ũndũ ũrĩa ũngĩgirio tũranie na Ngai. Kĩndũ gĩtagwo kwĩhokeka nĩ gĩkwendeka, na wĩhokeke nginya na indo ciaku wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga kũũma na indo ciaku, tiga kũũma, ndũkae gũthengerio mũtĩ wa tawa tondũ nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Rekei tũthiĩ kahora kahora nĩgetha tũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Wendo nĩ mũthiru. Ĩnĩ ũĩ njukũ ciacokirio ahonoki-inĩ, rũmena rũcoketio ahonoki-inĩ. Ahonoki nĩo mataranagĩria kwao mĩciĩ. Ahonoki nĩo macukaga andũ ao mĩciĩ. Ahonoki nĩo mamenanaga mũno, na nĩo meranaga wanyonete ũtukũ. Aya ahonoki. Nĩ ũndũ ũrĩa tũracukĩrwo, githĩ tũtigire nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Twambe tũtige kuma nja ya makanitha maya ma ACI, twambe tũikare nja ya kanitha ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Twambe tũikare thĩinĩ wa kanitha ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amũririkane ariũ na arĩ a ithe witũ, na ndũgetĩkĩre gũthengerio mũtĩ wa tawa. Na Ngai akũiguĩrĩre tha, na Ngai anjiguĩrĩre tha, tondũ ũyũ wathenga nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati mũnene. Ũyũ wathenga nĩ ũgwati. Na gũthenga nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho. Ũndũ ũcio nĩguo ũmakagia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Hallelujah. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Good night.
tuko na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie
mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petũro mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paũlũ mũira wa ma akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba kĩndũ twetereire wĩra warokirie gũthira
agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukua mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
mai mao akiruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani
nĩ aratothe o hamwe na ciari akwa ngĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo.
wende hokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo monene waita newende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno negeretie negeretie mone negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo monene waita niwende hokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo monene waita niwende hokera kwehokera mothe chama yaita Ngai ugite na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo monene waita niwende hokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo monene waita niwende hokera kwehokera mothe chama yaita ithetiwe Ngai ugaruranagia metha cia thu ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwende hokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo monene waita
menye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mao